Nĩ twacokereria na tũrĩ o haha na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani. Gacmuthi gakwa nĩ kagĩra biũ. Kĩmani, ndiũĩ mũcere waku ũkinyĩte ha harĩa, kapiraũ gaitũ? Karĩa harĩa oven-inĩ ũkathiĩ na mbere na kũhĩa. Ũgathiĩ na mbere kũhĩa tũruge mboga icio Wangeci, nĩgetha tũkĩrĩkia mboga rĩ, no pilau tũkũruga twambie gũcabu rĩu. Koguo kũnengereria ngirathi. Wĩkĩrage Ndĩrauga to ngĩhe rũtha ũmũthĩ nyuage. Nyuage smoothie hatirĩ thĩna, tondũ no yaku rĩ, ona ũngĩenda ngũhe ngirathi ithatũ no ngũhe. Amba wĩkĩre cia presentation, then na yaku kando rĩu ũnyuage kahora. Ĩkĩra ngĩũka rĩu haha. Thĩinĩ wa mboga ici rĩ, ndikũhũthĩra maguta gũcikaranga, ngũhũthĩra butter. Njĩkĩre rĩu haha. Ti nyingĩ. Andũ a Mombatha nĩ nyonaga kaingĩ makĩruga pilau yao ĩna waru. Nĩ ĩgakorwo ĩgĩcama wega biũ. Ĩĩ, hatirĩ thĩna, no wĩkĩre waru. Kwĩ andũ mekĩraga waru, kwĩ andũ mangĩkĩra ndũma. Yes. Pilau ya ndũma? Ĩni. Kũ? O kũu thĩiniĩ. Thiĩ. No kwenjia guoya. Wĩra Ũhũthĩre atĩrĩrĩ. thani ĩrĩkũ? No, ũkĩruga irio rĩ, no ũrĩa ũngĩenda gũcithondeka. Gũtirĩ ti kĩndũ gĩkoragwo gĩcetetwo atĩ no nginya kĩrugwo ũũ. Mũndũ nĩ athiaga agĩcenjagia kũringana na ũrĩa matukũ marathiĩ, mekĩte makĩte. Na twathiĩ tũhĩgĩte. Ningĩ na gĩtũngũrũ kĩu, hiyo vitunguu nisaidie nayo. Kana ũmenyire kwaria gĩthũngũ? Ndĩrageria rĩu, rĩu ndĩrageria thikũ ici. Na gĩthweri? Gĩthweri kĩo ndĩrageria thikũ ici. Nĩndatigĩte gĩthweri gĩkũremeire biũ. Rĩu wangĩcitarĩkia ũguo rĩ, ngwĩkĩra mboga citũ haha. Kuma hau ũguo Wangeci rĩ, ngwĩraga vegetables rĩ, nĩ ciĩkĩragwo soy sauce kanini ũngĩenda, nĩgetha cikorwo na karangi kega. Cigakorwo ningĩ cihana oro ũguo kũboeka. Gakĩboeke. Ũũ, kamũira cinyitĩte mwaki ũguo rĩ, ndute mũcere. Ĩno nĩ soy sauce ĩrĩkũ, Kĩmani? Light, light soy Light sauce. soy sauce, eh? Yes. Ngũrani ya light na dark ĩkoragwo ĩrĩkũ? Kĩrĩa wekĩra kĩa gĩkairĩrĩra biũ akorwo nĩ dark. Wekĩra dark nĩ kũirĩrĩra biũ, wekĩra light ndĩkũirĩrĩra biũ. Wangeci, no ũndeithie gũkunũra kũhora, okorwo ndũkũhĩa. Kahora tu. Hena layer igĩrĩ cia forek. We? Mũcere nĩguo ũcio. We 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 we. Ndũkona no wahana o mũcere Nĩ ta wa wagĩra kawaida. biũ mũcere ũyũ witũ. Ũgũtukania na kamũiko gaka. Mũcere hĩndĩ ciothe wahĩa rĩ, nĩwendaga gũcimbwo. Ũkaũcimba, ũkaũtukania Ũguo. nĩgetha ũcio wĩna thĩ ũke igũrũ. Rĩrĩ, we ũrenda hĩe. Ngũkũhe kĩndũ gĩa kũnyita. Kĩra gaka. Warĩkia kũruga riga ũguo rĩ, tũgwĩkĩra soy sauce o kanini. Na koguo Kĩmani ũkauga gũtirĩ na thĩna wa kũruga mũcere waku. Ĩĩ, gũtirĩ na thĩna kũruga. Hĩndĩ ciothe mũcere wahĩa rĩ, wendaga gũtukania ũguo na Kana kamũiko. kũũtukania ũguo. Tondũ rĩngĩ hena nyama ci handũ hamwe ciĩ nyingĩ, na mũcere handũ hamwe ũkirĩte wĩ mũingĩ, nĩgetha wothe ũtukane mũcamo ũcame kĩndũ kĩmwe. Wendi wakwa munene no ukorwo gugwita guku thiini wa riko ria irio to githeri, turuge hamwe, turianire hamwe, ukorwo ugicama kiria turahariria muthenya wa umuthi, na ukorwo ukimenya hihi maumirira ma pilau, mutaratara wa kuruga pilau ni uriku. No ningĩ nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa COVID-19 tũtiragĩtĩkĩrio nĩ maũndũ maya na mangĩ maingĩ gũkorwo tũgĩgwĩta thĩinĩ wa riko rĩrĩ ritũ. No rĩu Kĩmani tondũ nĩ akĩrĩkia kũruga, Nĩguo, Wangeci. haha nĩho ngũrĩhagĩra na irio, na ndona irio citũ nĩ ciahĩa. Nĩguo. Nĩ thaka biũ. Irĩ kũhĩa itirĩ tene. Haha nĩ kũ attack. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kũhe rũtha rĩu ndĩ. Na ngũhe rũtha niĩ. Niĩ ndĩkĩre ũngĩ kume rũtha. Ngũteithĩrĩria Na haha. nĩngĩkĩrugire. Rĩu tondũ Ndacigĩrĩre nyambe nyambe njeterere ambe ũrĩa ũhe max. O kĩrĩ guo Wangeci, ngwarĩria mwĩroreri e harĩa mũciĩ, mũcokerie ngatho gũkorwo hamwe na ithuĩ mũtambĩrĩirie nĩ twakinya gũtiriha tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega gũkorwo hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Karamu na ibuku ndũkanae Kũiga haraihu nawe. Ũngĩenda kũria kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ũrugi no ũnjũrie, ũthiĩ Facebook wethe Chef Kimani Maina, tũkwaranĩria nawe hau, ũnjũrie kĩũria tũcokanĩrie, tũteithanie. O nginya kiumia kĩngĩ gĩgũka, Ngai wa muoyo akũrathime na akũhe ũtukũ mwega. Thank you. Woo! Irio ici nĩ thaka mũno. Nĩguo Wangeci. Na gasmoothie onako nĩ kega mũno. Nĩguo. Eh, hena kamũcamo keho we. Watukania maembe, marigũ na Yogurt ya vanilla. yogurt ya vanilla. Yes. Hena kaũndũ keho we. Nĩguo. Kega biũ Kĩmani, thengiũ mũno. Na ndamwĩkĩra ngatho na ngũcokerie ngatho oro nawe nĩ wa kũnjĩta riko-inĩ rĩrĩ. Tũtioyaga ũndũ ũyũ no hũthũ. Yes. Tondũ nĩ kwĩrutĩra gwaku. Nĩma. Ah, na mĩaka ĩno yothe tũkoretwo tũkĩruga nawe. Ĩ tiguo. Nĩ mĩaka mĩingĩ Mĩaka we. mĩingĩ. Nĩ ĩkĩrĩte ĩtano. Nĩ ĩkĩrĩte nĩma. Na ngĩhoka atĩ he mũndũ wambĩrĩirie na ithuĩ na ndarĩ harĩa twambĩrĩirie. Nĩma. Tondũ na ithuĩ nĩ tũkũrĩte na ũrugi na Yes. na tũgakũra na wara wa ũrugi. Ũrugi. Ngai akũrathime Kĩmani. Thank you. Nawe mwĩroreri, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo na ithuĩ, nĩ gũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ, tondũ tiga nĩwe tũtingĩrĩ haha, na nĩwe ũkoragwo tũhete mahinya ma gũkorwo gũkũ riko-inĩ rĩa irio to gĩtheri. O nginya kiumia gĩgũka, ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ũrugi wa mũthenya wa ũmũthĩ, gapiraũ karĩa twathondeka kana gasmoothie kana ona tũboga tũu Kĩmani akorwo agĩthondeka, no ũtwandĩkĩre kũhetũkĩra mũtambo wa Facebook. Twĩtaga Irio to Gĩtheri. Niĩ ndĩtaga Wangeci wa Mũriũki kũrĩa Facebook, Instagram onakuo nĩ nginyĩte ndĩtaga Wangeci wa Mũriũki, Twitter onakuo nĩ nginyĩte ndĩtaga Wangeci wa Mũriũki kana @WangeciMo. Mau nĩ marĩtwa makwa kũrĩa mũtandao-inĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩgũcokeria ciũria ciaku iria wĩ nacio. O kiumia gĩgũka, Ngai wa muoyo akũrathime, ngakwendera ũtukũ mwega wĩna irathimo. Kĩmani, Wangeci. karibu sana. Asante.